Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance no ithiĩte na mbere na kwendia kĩoneki kĩayo kũrĩ ikundi ngũrani. Ũmũthĩ mũnini wa Raila Odinga Martha Karua akĩgĩa na gĩikaro na arutani hamwe na arigitani. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Karua nĩeranĩire atĩ Azimio ĩngĩkaiyũkia ũhotani githurano-ini kĩa mweri ukite nĩ magakorwo magĩtirithania hamwe na kũmahe matũ nĩguo kũmatangĩkĩra. We are at liberty to negotiate with our lenders to restructure. We cannot just be paying debts. We have to pay debts and continue to progress. Karua augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũtonga mũnene ũngĩramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta gũthinga marima ma ungumania nĩguo sekta itiganĩte ta ya gĩthomo igatangĩkĩrwo ũrĩa kũbatiĩ. Haha agĩkindĩra kĩĩranĩro gĩa thirikari yao mangĩkaiyũkia ũhotani nĩ magatigĩrĩra gĩthomo kuuma natharĩ nginyagia university gĩgakorwo gĩtarĩ na marĩhi kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. We have heavy debts, but those debts are not a deterrence. If we seal the loopholes, we will not only pay the debts, but we will also develop and meet the needs of the various sectors, including teachers. Karua nioritie arutani aria magakorwo makĩrũgamĩrĩra gĩthurano makaruta wĩra ũcio na wuigiririki na uma matekwenderera mwahu na ũmwe wa kiuteti. Please don't listen to anyone from whichever side asking you to corrupt the process. Be true. Karua nĩahũrĩire ndebe ngwatanĩro ya Azimio la Umoja akiuga nĩyo njagĩrĩru gũtongoria bũrũri gũkũ akĩhe mwĩhoko arutani arĩa matarĩ wĩra atĩ mangĩkaiyũkia wathani nĩ makamandĩka wĩra. Ciama cia arutani na KUPPET oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa marigitari KMPDU nĩmeranĩire kũnyita mbaru ngwatanĩro ĩno ya Azimio makiuga nĩyo ĩngĩtangĩkĩra mabataro mao. We have no doubt that the Azimio coalition represents this country's best hopes for a united, democratic and prosperous future. On behalf of teachers in this republic, I'm saying and I want to reiterate, the best team to campaign for is Baba na Martha for the presidency of this country. Ihinda-inĩ o rĩu Karua nĩokĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ kwaga kũiganĩra na wĩra wake ta mũnini wa president, akiuga we na Raila mangĩkaiyũkia ũhotani nĩ agakorwo agĩtĩĩa Raila Odinga ta mũnene wake na makĩria kũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro iria merĩire a Kenya. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.